Ninyi ucio governor wa wa Kiambu hamarĩtwo njĩtagwo James Ng'ang'a Njuguna, na arĩa angĩ nĩ maranjĩta governor favor nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna favor ya Ngai na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ mũingĩ na kũrĩ Ngai. Andũ aitũ a Kiambu nĩ ndamwĩhoya mũtũnyite mbaru. Ndĩna deputy wakwa etagwo Pauline Wambui Kamau. Mweri 1 wa July tũgakorwo na igongona inene na mahoya harĩa kĩwanja kĩa Ndumberi, na tũgakorwo tũgĩthambia ona atumia maitũ magũrũ nĩgetha kuonania kwĩnyihia kwa ũtongoria, atĩ mũtongoria wothe tũkũhe gĩtĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo enyihĩtie mbere ya Ngai na mbere ya andũ. Na rĩngĩ wa kerĩ nĩ kwambararia atumia aitũ na maitũ aitũ onao meyone na memenye, kũmahe mwĩhoko atĩ onao nĩ andũ in the society, nĩ andũ a bata mũno in the society.